Twaranĩria na mũroreri wa Pacific Waves Television niĩ njĩtagwo Kĩari wa Prestige ngĩkora harĩa interview ĩno ĩmwe kwa ĩmwe kuma huko Seattle Washington to Rip Flowers mwena wa Mount Vernon huko Washington State na ndĩna mheshimiwa nĩ gũtwĩra kana nĩ gũthamĩra thamĩire America kana okĩte gũcera kana nĩ kura citaiganire Kiambu akiuga ambe oke pressure ĩgwagwĩre gũkũ America. Mheshimiwa, habari yako? Nzuri sana. Ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria na mũroreri wa Pacific Waves Television kĩmwĩre wĩtagwo atĩa, umĩte kũ na nĩkĩ ũreka gũkũ? Mũthikĩrĩria wa Pacific o harĩa hothe ũrĩ nĩ ngwenda gũkũgeithia na ngeithi cia mwathani ngwĩre ndĩ mwega na ngwĩhokere atĩ onawe wĩ mwega. Njĩtagwo Jane Kĩhũngi kuma kũrĩa Kiambu constituency thĩinĩ wa Kiambu County. 2022 nĩ ndarũgamĩte gĩtĩ kĩa member of parliament thĩinĩ wa Kiambu constituency na nĩ twarũgamĩte tũrĩ andũ aingĩ mũno, twarũgamĩte tũrĩ andũ 11 na thĩinĩ wa gĩthurano mũndũ ũmwe nowe umaga e mũcindi. Koguo nĩ twakĩgĩire na mũcindi thĩinĩ wa Kiambu. Nĩ ndarũgamĩte na kĩama kĩa Tujibebe wa Kenya Party kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa muungano wa Kenya Kwanza, no ũrĩa wakĩhotire ahotire na tigiti wa UDA. Tondũ rĩrĩ watwĩra nĩ kura citaiganire, to be precise warĩ na kura cigana out of how many? Ona ndiendire gũcoka kũmenya ciarĩ kura cigana, no nĩ ciakĩrĩ kura nyingĩ andũ arĩa maimĩte na ĩ namba 3 thĩinĩ wa andũ acio 11. Okay. Rĩu rĩ bũrũri wa Kenya ũratigire ũhana atĩa? Bũrũri wa Kenya no mbura nĩ wa mbere twamba kũgatha Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ tondũ mbembe nĩ nyingĩ, mũtu nĩ mũingĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwĩte. Rĩu niĩ gũka kumagara gwakwa na gũka gũkũ rĩ nĩ kwamba gũka kũ release stress, kũ release pressure. No ndĩrokĩte mũcemanio mũnene mũno kũrĩa New York wa atumia, ndakiuga njũke gũkũ tondũ ndaiguire nĩ hinda nĩ season ya mahũa. Ndigũthamĩra thamĩire gũkũ niĩ na tikũra njũrĩte Kenya na tigũthama thamĩire gũkũ niĩ ndĩ mũgendi nĩ gũcera njerete. Koguo mahinda makwa mathira rĩ mathi kũcigana ona rĩ no ngũcokereria. Mũgeni nĩ rũĩ. Rĩu rĩ nĩ tũronire ndore kũgwa 3 weeks ago, ndore raima 162 iroka 130 na economy nĩ ĩragerire Kenya kana you are feeling it? You are feeling it. Inyuĩ nĩ mũrafeel mwĩ gũkũ America. Economy nĩ rĩega Kenya. No ndũngwĩre atĩrĩrĩ ndora kũgwa ũmũthĩ rĩ ti kuga economy nĩ rĩagĩra ũmũthĩ. Koguo nĩ tũheo time tuone atĩrĩrĩ kũgwa gũkũ kwa ndora tondũ angĩkorwo nĩ ndĩretĩtie indo ciakwa China ciũke rĩ na ũyũ ũngĩ nĩ aretĩtie India ciũke rĩ no ndiarĩhire na ndora ĩno ĩragũire, no ndarĩhire na ndora ĩrĩa yarĩ igũrũ. Koguo nĩ gũtirĩ hĩndĩ ngũka kwendia na thogora ũrĩa ndĩragũrire nayo. Koguo nĩ ngũhĩa niĩ ta ndĩ mũbiacara rĩ nĩ ngũkahĩe tondũ mũndũ ũrĩa warehe na ndora ĩgwĩte rĩ nĩ ekwendia raithi. Rĩu Kenyans mekũ feel ndora kwagĩra by tũkũ ndora kwagĩra na ũhoro wa indo kũgwa. Wona bei ya indo yagwa especially ndũrĩ ũragwa na ningĩ kũgwa kwa maguta rĩ especially kwĩ mũndũ ũratwarithia ngari rĩ nĩ thĩ wa igana. Twĩ maguta ma kũruga rĩ nĩ ũthiĩ maguta ma tawa rĩ nĩ ũthiĩ wĩkĩrwo maguta ma kĩbaũ na ũruga irio ciothe no rĩkio okorwo nĩ capa ĩrĩkio nĩ irio nĩ maguta ma kĩbaũ. Koguo ũcio nĩguo tũĩ nĩguo ndora kũgwa kana raithi gũka. No nĩ tũratanya na twĩ na mwĩhoko atĩ ihinda nĩ rĩgũkinya na thogora ũcio nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũthiĩ thĩ. Rĩu mheshimiwa ũrarũgamĩte na Tujibebe Party rĩ nĩ mũracapotaga mĩario ĩno ĩraragĩrĩrio kũrĩa Bomas of Kenya? Nĩ tũracapotaga mĩario tondũ mĩario ĩrĩa ĩraragio thĩinĩ wa Bomas of Kenya rĩ ndĩraragio nĩ tondũ wa kĩama, ĩraragio nĩ tondũ wa mũkenya wothe. Mĩena ĩyo yothe ũguo ĩraikaraga thĩ ĩgĩcira na ĩkĩng'ethanĩra rĩ ĩrathiaga yarie ĩcire ũhoro wa mũkenya ti ũhoro wa Kenya Kwanza kana Azimio, ĩraragio ũhoro wa mũkenya wa. Rĩu rĩ Kiambu nĩ tũraiguĩte inegene anga tũcui anga wanumani anga wanufoti anga kĩ ona twĩrĩga kuona andũ kũrĩa Royal Stadium mathiĩte kũheo kĩrĩa mathiĩte kũheo njui fertilizer njui mũno nyona tũna ikĩheanwo mũno gĩthũngũri-inĩ mũno na kwĩ ũguo. Rĩu rĩ inegene rĩa Kiambu rĩ inegene rĩa Kiambu rĩtikũhorera na no njuge nĩ tikũhorera na ihenya tondũ wa mbere ambunge arĩa twathurire ya county MCAs othe arĩa me county he handũ makinyĩte makĩhana ta mang'ethanĩra na gavana. Koguo mang'ethanĩra na gavana rĩ nĩ mekũrega kũmũhĩtũkĩria maũndũ marĩa arenda angĩkorwo nake ndarahĩtũkia maũndũ marĩa mararehe. Koguo nĩ atĩrĩrĩ atĩ gavana na ma MCA othe a Kiambu magakorwo makĩaria kĩmwe maririkane kura ĩrĩa
yathurire governor niyo yathurire MCA maririkane Wanjiku ucio wa mathurire ri ni magirirwo makigia na miario makaria rwario rumwe na nigetha agithie kuongerera kindu tariu uguo ararehete uhoro wa bill aririkane kurari na bill yo uhoro wa kurihira rates cia migunda ya freehold nigetha aiga gutiagirirwo ni gwikwo uguo tondu athuri ni marwarire gwiri uhoro wa ma atumia ni marwarire ara marwanire wiyathi maiguitete kuma 2016 migunda iria marwanire na maturite miaka yao yothe ni meguthi kurihira igoti koguo ni kwai na njukaniriro yo no ni gwathire gwicoka ukihora tondu gwatwikire ni gicokio bunge ya Kiambu nigetha eripirwo riu ri tugitiri hari nima uguo tuiguaga gwikirumi Kiambu tugutiri governor kaingira maita meriri nima oye ni ndikuga gwikirumi no njuge Kiambu kwimbu muhuhu na muhuhu ti mwega na no gwa ndumoigaga no na ni ngoiga atiriri Kiambu ni itu na Kiambu tutirathama na gutire kundu turathie Kiambu ni tukunindi gukorwo twina civic education kuma day one ati wona mundu aingira okorwo ni governor ni aingira ni akorwo na civic education iria arathomithia andu nigetha andu magatiga kuthurana na hwe kana mugathura mundu tondu moigwa ni arekire kana ngoka guthura tondu uraheire tucui no uhe tucui twako nitaguikiria mbembe nguku uguo ni tondu waheire nguku ri mbembe ri riu ni ngakuhe kura aca ukarora atiriri kioneki kiria uyu ena kio ri gia kuma mundu uria munini thiini wa Kiambu ri nginya uria mundu uria munene ri ni kiriku niku ni egututwara kuru kana ni egutukinyia uyu ni egutute kana ni egutukinyia kuria turenda guthie riu nirio ihoya ria Kiambu na ni ngwenda kwariria mwithikiriria wothe wa Kiambu atuike wa kunjigua tuge atiriri mundu agituika wa gucenjia mundu acenjagio ni athie tamu ya mbere ri ni ta yakwa kumenya maundu uria marathie guthondeka wira gutwarithia koguo hari akinya ni anyita thinga na ni ambiriria wira ri toka tukaikia mundu nja tukaikia tugentoikia governor nja uyu ungi woka ri abe ekwamba kurutia haria aguset policy ciake agigakinya amenyete riu haha niho turi na tungigakinya uyu akinyitie ha tokorona ni ahoete mbeca World Bank mbeca ici ni ciakorirwo cioka acibangeire atia cioka ri na ni ngwika atia nacio no anyita koguo ri no nginya tukahe mundu agikorwo rauta wira inuka tondu tigo gucokia ikorwo aturutira wira no igwa andu ni maigaga kaba niguo maiga tondu wa riri thibitari wathi gutire ndawa maiga kaba gona macoke mamwanure twingire na githurano riu tondu ratukire na baitha turi 2027 ri ukaingira na gitikiriku ngarugama gitiki kia member of parliament o Kiambu kiuri kia muico kwina mungiki Kiambu kwina mungiki Mount Kenya aca Kiambu gutire mungiki acio ni anake aitu ndina acio nie na ndikwenda kuigua mundu agita anake aitu mungiki mundu akamena ri akionie Mukenya ati urokite America na matigeciria ni bako ndi Mombasa kana gucaririria te aca ithu tukwaranagiria na mheshimiwa Jane Kihungi uria urarugumite kuria Kiambu township na araga kura cia kesti iganire no na njira kunjira ni cigana na cia kuigana my brother cia kuigana ni cia kuigana ona ngikorwo ndacinditwo na emwe tijiganu coka Kenya ri ndukigeithania ni gugeithania na nyu ndamutiga guku ri mwendere na mbere na ruriri na kurunyitithania na nigetha tutigatuike akura ngetukiriwa prestige ngiribotera imwe kwa imwe kuma Tulip Flowers, Seattle, Washington, United States of America. Bye bye. Thank you. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Muthikiriria na muroreri wa Pacific Waves Television ndakugeithia na muthenya wa muthi ndoka gucera guku gwa Champions Real Estate kuria tugucemania na mutumia wetagwo Grace wa Mwere na niwe ukoragwo CEO na ndoka niguo muthikiriria na mwiroreri tuhote gutarwo na kwirwo uria tungihota kwigwatira nyumba
huku mwena wa Amerika. Champions Real Estate Company ni kambuni iri gato bũrũri-inĩ wa Amerika harĩ wendia wa nyũmba ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu. Nĩ makũhete mweke waku we mũikari wa Amerika kwĩgĩra na nyũmba yaku kĩũmbe. Kĩari wa Prestige nĩ acerete kambuni-inĩ ĩno akagĩa na ũmenyo mũingĩ wĩgiĩ wendia wa nyũmba na nĩwe ũharĩrĩirie roboti ĩno. Madam Grace Wamwere, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya Champions Real Estate, akoretwo wĩra-inĩ ũyũ kwa makĩria ma mĩaka 18 na kwoguo arĩ na ũũgĩ mũingĩ na ũtaaramu wa kĩrathi kĩa igũrũ harĩ wendia wa nyũmba Amerika. Amũngĩrora imwe cia nyũmba iria arendia nĩ kĩrorerwa, nĩ irĩ na mwakĩre na mũcoro wa kũgucĩrĩria maitho. Nĩ ndutangĩte for a very long time. Already hau kĩambĩrĩria-inĩ kambuni nĩ ĩkoretwo kuo for 20 years. I've been ngoretwo ngĩruta wĩra for 18 years. 18 years. Rĩu nĩ njũĩ he ciũria ciĩcokagĩra. Yes. No ciguangĩte na andũ arĩa wendagĩria. Either nĩ magũrire kana matiagũrire. Kana andũ makĩmake enquiries. Yes. He ciũria iria ciĩcokagĩra mũno. Nĩguo. No rikane ciũria imwe iria ũragio mũno ni customers yaku. Most people are afraid of credit and others are afraid of income. Others are afraid of how much they'll be paying a month, but we're here to help them and let them know it's possible. Mũtaratara wa ũgũri wa nyũmba nĩ mũhũthũ ta ũrĩa aratarĩria. Yes, we help people own their own homes, own American dreams, and what we require is you have a job and then you have a good credit score, and then we have in-house lenders who do a wonderful jobs, and they strictly deals with a community that are looking to have homes, not just one home, and we work on people who have 620 credit score and above. Even the people who don't have good credits, we also help them so we can make sure they own homes. Nakĩo kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ ũgũri wa nyũmba, ũtaari mũkinyanĩru, Grace Wamwere nĩ egũkũhe. Kĩaria kĩũria kĩngĩ ningĩ njiguaga mũno ngĩũrio nĩ atĩ, is this the best time ya kũgũra nyũmba? Atĩ mahinda maya rĩ nĩ mega ma kũgũra nyũmba? No mwĩrori wakwa reke ngwĩre hũrĩra thimũ na nĩ ngũgũcokeria kĩũria kĩu. Na aratwĩrire atĩ mũndũ o wothe no egere nyũmba ona akorwo credit score yake nĩ mũcoketie na thutha nĩ egũgũteithĩrĩria. Mũtaratara wa kwĩgĩra nyũmba ĩno no thikũ 30 tu ũgakorwo igwaku mũciĩ. Ena wabici kaunti tiganĩte Washington State na no warie nake kũhetũkĩra namba yake ya thimũ nĩyo 425-931-0713 na kumena wa Federal Way ena wabici 32700 Pacific Highway South Suite 2 Federal Way Washington 98003 na kumena wa Everett County 1723 100th Place Southeast Suite A Everett Washington 98208 na kumena wa Edmonds ena wabici Iriari 525 5th Avenue South Suite 101 Edmonds Washington 98020. No mũtũmĩre email kũhetũkĩra wamwere.homes@gmail.com kana ũcere rũrenda-inĩ rwao ruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada, and UAE to Africa, Asia, the Caribbean, and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks. Use Tap Send, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiari Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use Tap Send app. It's simple. Tap and send. Our NMLS ID is 2108069. 2108069. Fast things fast. Go to App Store or Play Store and download Tap Send money transfer app and you are ready to go. Remember to use the promo code Kiari Prestige to demand your bonus. Tap Send. Easy, simple and fast. To subscribe to our channel Pacific Waves TV USA, kindly log on to YouTube, press the search button and type Pacific Waves TV USA. Oh yes, there you are. Open the channel on your right hand side, click the word subscribe. Definitely you will have subscribed
to our channel. Then click the bell right after the word subscribe. You will always be notified every time we upload a new video. Thank you. Pacific Waves TV. Nenyuge na neta Shiaraya Pacific Mshewa ikeno Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera Pacific Waves TV. Woko ne Pacific Waves TV.